Thutha wa mũcirithania wa igoti inene Weldon Korir gũteanĩria gĩturwa kĩa mũmbunge gĩcigo-inĩ gĩa Gatũndũ ya rũgongo kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩtongorio nĩ Wanjiku wa Kibe, rĩu ũrĩa wambĩkĩte cira igoti-inĩ wa gũtetia gũthurwo kwa mũmbunge ũyũ Clement Waibara nĩamũkĩrĩte itua rĩa igoti na gĩkeno, gũkũ akĩnyitanĩra na mũingĩ gũkũngũĩra itua rĩrĩ. Ĩmwe kwa ĩmwe na nĩtũkũhe andũ ũhoro na nĩtũkwenda tũcokanĩrĩrie itũra ritũ. Waibara ũrĩa rĩu ũrauga nĩagĩa na mweke wa kũhũranĩra gĩturwa gĩkĩ rĩngĩ, arauga rũkoretwo rũrĩ rũgendo rũraya kuma rĩrĩa athire igoti-inĩ rĩa mbere, akiuga gĩthurano kĩa mwaka wa 2007 gĩcigo-inĩ gĩkĩ gĩtiatabanirio na waragania, na agĩcoka rĩngĩ na iteteri atĩ Wanjiku ndatigĩte ebuta gĩturwa-inĩ kĩa MCA wa gũthukio akĩhũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge. Koguo nĩ anybody nĩ mũhingũrĩre gĩthurano, including anybody onake ndĩmũhingũrĩre gũthiĩ gĩthurano tondũ nĩ ndacabwo na justice ĩrĩa yagĩrĩire, ĩrĩa ndũraga ndũĩrĩire igoti-inĩ rĩu na nĩ yakinyanĩra. Rĩu igoti nĩrĩathĩte commission ya ithurano IEBC gũtabania gĩthurano kĩerũ Gatũndũ ya rũgongo na kũria itua rĩrĩ rĩkinyĩrio speaker wa mbunge ya bũrũri. No na gũkĩrĩ ũguo, Wanjiku wa Kibe ũrĩa nenda-inĩ ugĩte mbara ĩno ti yake, ĩndĩ nĩ ya arĩa aratongoragia, arĩ na thikũ 14 cia gũcokia cira riko. Angĩaga gũcokia cira riko, speaker Justin Muturi ihinda-inĩ rĩu ekwanĩrĩra gĩturwa gĩkĩ kĩrĩ ũtheri na amenyithie IEBC ĩtabanie gĩthurano kĩerũ. Ngĩribotera Inooro TV, Getwa Karo Kenyugo Mwaura.